Yo, there's a boy. Waithaka wa Jeni nĩararĩ na mũgithi kĩrabu-inĩ kĩa Pride Inn kũrĩa Naivasha, na he rwĩmbo aragĩpafomire na rũrathiaga ta ũũ: thikĩrĩria Jimmy ngũganĩre rũgano rwa kũrĩa ndaciarĩirwo, iria-inĩ rĩa Naivasha nĩkuo ndaciarĩirwo, nake baba na maitũ mategaga ciũngũyũ, ayũ ayũ Sami ndĩmũthece kahiũ kamwe ka mbaru, nĩũndũ wa mwendwa wakwa Jeni. Na kwĩ arĩa magĩũkĩte comment section ta Jimmy James augĩte, Karaiko you are the best master in this mũgithi thing.